In fact mundu murume omwe tondu cio ndingimwita muthuri ni aranjandikire text ihana tari kunuma, na nikio ni ngwenda gutheria uhoro uyu na nditirithie wega nigetha ngurane uhoro wa mundu gwitwo uria watho ugite na uria unduire ugite. Watho thutha wa cira wari kuria Narok uikaine muno wa family ya mundu gwitwo Ole Ntutu, High Court ni yatikiririe airitu matahikite kugaya githaka gia ithe, na High Court igithondeka kiria mawakiri na magoti ni gitagwo precedent. Ona riria gatiba yathondekagwo ri uhoro ucio ni waririo na gukiguithanirio ati airitu mahikite no macoke kwa maithe kugaya ithaka. No Gikuyu-ini hari mitugo na unduire witu, muiritu hikite ndangicoka gwa ithe kugaya githaka. Kwari na kejuge atiriri mundu gwitwo Mucwe, mihingo na migiro iria ikiritwo Gikuyu-ini ri ndiekagirwo ati no getha andu mekenie, ni yari na itumi ndikiru muno, na gitumi kimwe kinene muno kiria giatumire Agikuyu mauge muiritu hikite ndangicoka gwa ithe kugaya githaka ri na bemwe ni tondu kirathimo gia ciana ciake kiri kuria ahikite. Keri githaka ni kia muhiriga, ona kiri kia ithe wa muiritu ri githaka gikoragwo kiri kia muhiriga, na muhiriga ni wageragia muno kugitira githaka kiao. Ri muiritu hikite angicoka gwa ithe kugaya githaka ni kuga ati ona murume ni okakuo kugaya githaka kiu, na murume no akorwo ni wa muhiriga ungi no kagatagati ka muhiriga uria mutumia umite, na angiuka gatagati-ini kana ona mururiri tondu ni twakiri na hindi ikamba mahikagia airitu a Gikuyu, ona ukabi ni wahikagia airitu a Gikuyu. Angicoka muiritu okiagae githaka gia ithe ni kuga ati ona murume ni acoka guka kugaya githaka kiu, na muhiriga ni wageragia muno kugitira githaka kiao gitikae kuingirirwo ni andu a muhiriga ungi. Keri muhiriga ni wageragia, na nikio gigutuma mauge muiritu ahika ndangicoka kugaya githaka gia ithe. Muhiriga ni wageragia muno kugitira muiritu gutikae gutuika githaka kia igai ni kiendio, tondu githaka kia igai kiendio ni mugiro na ni ukuria ciana na ni ukuria atumia. Na keri ukurehe andu riri gatagati ka muhiriga na moke na maundu mao, na no moke mambiririe macira na muhiriga uyu moka kuria muiritu oka kugaya githaka kia igai, na ni mendaga kweheraniria muiritu ahika ni ahika. Kendikie na riri mundu murume akoragwo na migunda iri, wetirwo kwerirwo kirira ni urathoni. Mundu murume kana muthuri akoragwo na migunda iri, ni ari mugunda uria ari magotuku na ni ari mugunda uria urimagwo ni mutumia wake no kahandwo mbegu. Uyu wotuku muthuri ahandaga mbegu, wa mutumia uria ari muthenya uhandagwo mbegu. Muthuri ugurite muiritu wa muthuri uguku muiritu aracoka kugaya mugunda ri oka gutuika ta mutumia wa muthuri ithe wa mutumia wake. Ndio kana nino ajigua ni ndira kuigua oka gutuika ta mutumia. Ona muiritu uyu uhikite acokari mugunda ucio aroka kurima ri ni mugunda wa ithe, no uyu woka kurima gutuika ta mutumia wa ithe. Ni ndina kezi njui imwe kana igiri, mutumia akahika agacoka goka agacoka gwa ithe agaikara kahinda kaigana ona ni aheo mugunda ari mage. Muiritu uria ciarite agatua nyina ri ihe cia ithe mama weri makamunyita kia hinya niki tondu na hari akabere ri ni mutumia wao no makahana ni matukania thakame. So nikio gitumaga Mugikuyu auge muiritu hikite
ndagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwa ithe kũgaya mũgũnda, na agaya nĩ akwĩrehera ndirũ harĩ we na ciana ciake. Ceceni hakuhĩ nawe.